Gĩcanjama gĩkĩ kĩanjĩrĩirie rĩrĩa atwarithia a nduthi maiyũkĩtie ĩmwe ya nduthi iria ikoretwo igĩcaranio nacio nĩ ene, na ĩrĩa mwene erĩgĩte gũtharĩkĩrwo na kũragwo itũra-inĩ rĩa Farmers Limuru. Tumepoteza riders wawili ambao walikuwa wamechinjwa na pikipiki zao zikaibiwa. Wengine wanakuwa dragged, pikipiki inaibiwa. Kama hiyo ya leo ambayo tulipata ujumbe kwamba imepatikana eneo ya Nazareth huko, ilikuwa ni pikipiki ambayo ilikuwa imeibiwa hapa Limuru na imeweza kupatikana, ambapo wahalifu walikuwa wamebadilisha number plate. Mũingĩ thutha wa gwĩtana ũgĩtharĩkĩra mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũrarĩ na nduthi, na rĩrĩa obitha a ũgitĩri marekinyirie gũteithũra mwĩkũĩrwo nĩguo aikio ngono, mũingĩ ũkĩaga kũmaiguĩra tha, na haha nĩho ũmwe wao arahũrirwo ndũndio na gũtigwo arĩ na nguraro. I want to confirm that due to the anger that was with the members of the public against the suspect, we have an officer who has been injured. He has suffered an injury on the leg and on the hand, and he is being attended to at the hospital. Komanda wa borithi Limuru Mĩrĩgaciĩ akiuga makoretwo manyitanĩire na atongoria a ikundi cia atwarithia a nduthi nĩguo kũgeria kũhukia wĩkinaĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩire makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. It is illegal to take another person's life or to wish to take another person's life. Any form of crime, you report to us and we shall take the necessary action. Rĩu atwarithia a nduthi manyitanĩire na borithi gũcarania na kwĩranĩra arĩa marekũĩrwo gũkorwo magĩtabania tharĩkĩra ici cia ene nduthi, no makahoya borithi kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ nĩguo mahote kũruta wĩra wao. Si lazima mtu auawe ndio askari akuje kuchunguza. Pikipiki ikiibiwa wachunguze, wajue ni shida inatokea wapi, na wanatupatia update ya kama ni mmoja, mpaka tuhakikishe uwizi wa nduthi imekoma. Na ningewaomba waarifu tafadhali, nyinyi wenye munaiba nduthi za vijana, tafadhali muache kuiba nduthi ya vijana, kwa sababu tutakabiliana na nyinyi vilivyo. Wa ũrĩa ũragĩtwo nĩ mũingĩ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ ya tigoni, gũkũ obitha wa borithi akĩrigitwo nguraro thibitarĩ-inĩ ĩmwe Limuru, naguo ũthuthuria ũgĩtwarithio na mbere nĩguo ekũĩrwo angĩ gũikio ngono. For allowing us know who these suspects are. But at the same time, I want to urge you not to take law into your hands. It is illegal. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.